wa gicunje giki gia gatatu ngwira nikio tugaga tukarikiriria maya mothe twahota kuigua ri tuigua atiriri hihi kioneki giki haria kiaumire ri nikirathi gigikuraga tondu thabari no ya gukorwo tu architect hindi yambiriria mugambo ukoretwo ugicera guku no gakorwo ugi arimi aingi aria ngwiciria twana ko tugicemania nao ri ni aria twanacemania guku muci uyu wa architect riria nie njukite guthoma riria nao mokite guthoma kana riria mokite kugira mbegu na tondu murata wakwa kiri haha Bwana Karanja ngwenda wambe ugeithie mwiroreri na utunyiti ogeni thiini wa muci uyu mwiroreri kana murimi wothe haria ari nitakugeithia nditagwo Karanja wa Ndung'u na ni nie director wa Agitech Seedlings. Ndu wa murimi ucio ratwirorera niki naki ekorwo akionera taru thiini wa githomo kiria arikia kuingira guku kana riria ingira gate-ini Bwana Kimiti Agitech riu itwikite a technology transfer center tondu ina maundu maingi muno irathomithia murimi nikuo to miambiriirie uhoro wa seed propagation kana kumerithia mbegu no ni kugite na maundu maingi muno tondu riria waingira Agitech ni ugukora na ucebania na maundu maingi muno kwina urithia wa thamaki guku Agitech kwina urithia wa iria cietagwo ornamental birds ni turambiriirie ginya unit ya ng'ombe kana livestock unit waingira guku demo farm kwina indo nyingi muno irimitwo ni kambuni nyingi muno ndigwiciria murimi wa Mwea niri ona waru ikurite Mwea no ngirora haria ri iria ni waru niguo ona mundu akinya ukarigo ga wiki na ngofu kana we Mwea niguo koguo uria turenda kuga ni atiriri ni turenda ku transfer a lot of technology heri murimi niguo murimi akahota kurima na njira njega akona mbia agathie na mbere kurima akaruta irio nyingi igatuteithia nundu wa food security icio ingi tukendia murimo tukona foreign exchange na bururi ugathie na mbere na gukura bata wa kurehe ataramu aya othe na makiumite kambuni ngurani ri ni yaki na murimi eguteithika ati ndakwira ngwenda gukwira atiriri Bwana Kimiti ngoretwo ndi wira-ini wa urimi for the last 27 years na batuko mau mothe ngoretwo ngisupport ni murimi no riu ni harakinyira handu turona atiriri murimi witu ni arakura kana ndarakura na niki kiragiria kure tondu ithuĩ tuhana ta endia ri ithuĩ turagikura no gakora murimi atiriri ndarakura tondu riri wa mbere arima ni guka gwakwa ni ndimwenderie mimera wega muno njoke ndimwenderie fertilizer na ndawa ciothe no agikinya haria ha thoko ya mutatize koguo ni kiria kiratuma ndehe githomo giki ni kunyitithania arimi na andu othe aria marahusika na urimi wendia na wonjoria maundu mothe niguo murimi agakorwo empowered in a 360 degree manner hari undu umwe ngoda gukorwo tukihutiriria uhoro wigie mbeu njithi na ciana cia cukuru na tondu ni turera andu atiriri it's a time murimi a pass on the button kana tukauga atiriri ari tutige gutura tuga arimi ni rika fulani tukoretwo na challenge nene muno ya generation ino nini na nikio ginya kwage na itago generation explosion tondu ciana ici ni tucithomithirie no ni ciagire mawira no riu urimi no wira to uri ungi na notion iria ikoretwo igua ati urimi no wira wa kwihaka ndoro na mundu ndangiona mbia ri niyo turenda gucenjia guku Agitech twina ginya plot tuthondekeire thukuru ino etagwo Good Samaritan tondu nio matuhete mugunda uyu mena plot iria maramani iria mararima na iria turamarorera niguo mahote ku adapt urimi kuma maria nini tungithii haria kianda hena andu metagwo Mwea TVET Mwea TVET na uri ni andu maratureini kana ni college ire tureinaga ciana citu maundu maingi na ino ya Mwea specifically irutanaga horo wa ngirigaca mena plot haria tumahete na marakuria indo na urban methods of farming na turagiria kuga atiriri ni turenda ku encourage mwana munini kana mbeu njithi maingire urimi-ini tondu urimi wina faida kaundu kau kangi urimi he maundu maingi muno andu matari maramenya marabatara technology na ugi wa technology wina ciana ici nini tondu maundu maria marahota gwika na thimu ni maingi muno koguo ri ungirora guku ni kuona irrigation drip irrigation ni he undu ithondekagwo ukamipanditaga na sensor uikarite gwaku muci ukahingurira mai maundu mau ni muturenda guthomithia arimi guku ni gwagacoka gukorwo na kindu gitagwo drones
drones ni machine ici irarora iguru iteno riu turoya nayo iyo roya nayo ni kwina cio nginya cia kuhuhira na cia gwika surveillance kana kurora mumera kana ni murwaru kana ti murwaru na technology yo ri ni thani no ngihotane nayo ni ndiana ro koguo irenda ciana ici koguo mawira maria megukorwo mekuo megie mbeu njithi thiini wa urimi ni maingi na niguo turenda kwira generation ino atiriri ukahai muoye urimi tondu urimi uria riu turathi tukirimaga into the 21st century ni urimi technical ni urimi urabatara technology na technology yo ni inyuĩ mwĩ nayo ithuĩ tutire nayo githomo giki kirokorwo mukirehera arimi nigetha manyitanire hamwe mari othe mathome na mahote kugia na ugi uria wagiriire gigukorwo kuo o hita riri tu kwina githomo kana hihi ni gigukorwo githi na mbere kwa ihinda koguo ni undu wa mundu ucio utangihota guka muthenya uyu ri hihi no ahote guka hindi kana etereire maybe another expo asa niguerire haria kabere atiriri Agitech gituikite technology transfer center. That's true. Koguo hingo ciothe ungiingira Agitech ta riu broti ici urona kwi amwe moete broti ici permanently ati ni meguthi na mbere gwika atia gukuria koguo riria urimi aingira haria ri no hari koraga andu makahota kumuthomithia yo ni njira imwe ati twina continuity undu ucio ungi githomo giki ni gatuika covered undu gwetagwo internet na kina niguo no tugakorwo we no ugakorwo no ka record koguo githomo giki ona ugithie kindu gitagwo social media no ukuruta clips ingihota gukwenlighten kana guthomithia koguo ni continuous ningi ona next year no gigakorwo kuo na tuguthie na mbere tukirathio as much as possible guthomithia murimi niguo murimi atuike empowered tondu wiragwo knowledge is power. County government ni mahotaga gukorwo magi support this initiative ya gukorwo githomo giki gukorwo gigithi na mbere na hihi ni undu wiciragia other county government no mahote ku implicate kana guthoma kaundu tagaka na gagatware kwao nigetha gukorwo kuhana tondu ngigikorwo o county ri ti ukiuga githomo giki gikorwo gikiega na muno andu no mathome na njira njega muno. Yes, tutariria na no nyende gucokeria county ya Kirinyaga ngatho manyitanagira na ithui thiini wa guthondeka githomo giki koguo no njurie nginya maybe other stakeholders kana aruti wira counties iria ingi magirie kunyitana na kindu gitagwo private sector. Thirikari ringi no ikorwo itari na resources cia kuigana no ria mwanyitana mweka kindu gitagwo partnership kana collaboration no muthie kunene muno na turoria thirikari atiriri ithui hana ta private sector twirutire muno guthomithia murimi na kwemba murimi koguo riria mona tugithondeka ithomo ta ici ri ni matu supportage uguo tu no gwingiuria. Thank you so much. Thank you muno. Yes, we within wa county yaku ri hihi ni atia wikaga na no nyende muno CEC othe angirigasha kuma different counties mote gucokaniriria arimi muke muthome nigetha githomo giki gihote guthie mutware kwanyu na ni njui governor Stone mendete tabariri no ya mugambo wa murimi ni njui ni mukuhota gutuma representative anyu guku nigetha magoka tunyitanire hamwe tuthome na tugie na ugi muiganu wa kuhota kurima ni tungehota kwendelea na tutinde guku no riu tondu mathaa namo ni mathaa twitikiria ri tuge Ngai wa mwa kurathime watogoro twakorwo turi nawe kumaria twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo nie njitagwo Kimiti wa Gitau tabarira ni ria wendete mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Mwea Mutithi tuganire hamwe twaririe riu twi guku turime turie nyanya kamuria cikurite we guka wakora ndite icho agora Thursday guku kuta huku ukawehariirie na tuindo turia tuothe heagwo tutagawana ndirauma guku huku sitoki hapa ni hapa na sitoki huku goko riu ni kuragora